ũngĩmuona arĩ haraya, ndũngĩciria arĩ na wathe o wothe, no rĩrĩa wamũkuhĩrĩria ũgakũrana atĩ arĩ na wathe. Mwanake ũyũ ũrĩa nĩ Simon Mũhĩa wa ũkũrũ wa mĩaka 22 akoragwo na ũhoti wa kũhũra marebe kana drum set, ona thengia wa wathe wa guoko kũmwe na kũgũrũ. Nikasoma mpaka standard 8. Fika 8 nikakuwa na kipaji kucheza drum set. So kucheza drum set mama nikiongea na mama akiniambia nishika mkono. Aratutarĩria agĩire na wathe ũyũ kumana na mũrimũ wa polio ũrĩa wacũngĩrĩirie mũtũrĩre wake ũgarũrũke, no na thutha wa maya mothe nĩ etĩkĩrire na akĩanjia kũrutithia kĩheo kĩrĩa ahetwo wĩra. Wengine wanachezanga na mbili lakini nachezanga na moja juu nimezoea kitu kama hiyo. Juu wengine wanacheza na mbili, mimi nacheza na moja. Juu pale nilijikuta nacheza na moja, watoto walishangaa, wanashindwa huyu jamaa anacheza aje na mkono mmoja. Kũringana na Ruthi Wanjiku ũrĩa nĩ mũciari wake, warĩ ũndũ wa kũmakania rĩrĩa onire Mũhĩa akĩhũra marebe na guoko kũmwe, na nginya atarĩ onio ũrĩa mahũragwo. Ngĩona nĩ arahota kũhũra ngiri guai. Arahota kũhũra atĩa? Ngĩona ta itarona wega, ngĩcoka ngĩona na nĩ ma. Yuga ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe na kũmũhe kĩheo kĩu. Mwanake ũyũ akoretwo arĩ ũteithio mũnene kũrĩ kanitha ũrĩa atungataga, kuona nĩwe wĩhokeirwo wĩra wa kũhũra marebe. Drum set nilibonwa tu church, ujionione niko na talent kucheza drum set. So drum set imekuwa kila kitu kwangu. To kũhũra marebe tu, mwanake ũyũ no arĩ na kĩheo gĩa gũthũngũtha. No na gũkĩrĩ ũguo, ndĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ hũthũ kũrutithia iheo ciake wĩra, kumana na gũthutũkanio kũrĩa gũcũngagĩrĩria age mĩeke ĩngĩmũhotithia gwĩkũria. Patanga tu unaenda kama competition, unaambi huwezi chukuliwa. Kama unaenda maharusi huwezi chukuliwa, ma event huwezi chukuliwa. Challenge ni mingi, unapata wengine wanakuchukia, wengine wanakuambia sijui aje. Lakini pani nisemanga mimi nasemanga hata inability not inability. Kioneki yake ni ahote gutwarithia iheo ciake na mbere, na ari na mwihoko ni ikamuteithia muthenya umwe wa muthenya thini wa muturire. Naweza kama ni zaidiwa sana. Ji talent yene mbali. Ihinda ini oriu ni omereiria aria mari na wathe na kumerethera bata wa kurutithia iheo ciao wira, kuona no cikorwo ci cia uteithio munene. Kuna talent. Usikae kwa nyumba juko kwa mlemavu, usikubali kitu kama hiyo. Amuka enda nje ufanye kazi. Ona thengia wa gukorwo Mũhĩa ari na wathe wa guoko kumwe, igitikigiriria yake kurutithia kiheo yake wira. Undu uria ni kuga ati ona ngoro wina wathe no uhote gwika manene. Handu-ini Hajata TV ndi mwena wa Kiambu, ritwa riakwa ni Njeri wa Njoroge.